Ndũmĩrĩri-inĩ ya President Ruto ĩgiĩ ũgitĩri wa irio na ũrĩmi bũrũri-inĩ, augĩte thirikari yake nĩtacũkĩtie makinya marĩa mateithĩrĩirie kuongerera irio bũrũri-inĩ. Kenyans in 2022 marched with empty sufurias, a stark symbol of frustration and unbearable cost of basic commodities. Augĩte ikinya rĩmwe rĩrĩa thirikari yake yatacũkirie yarĩ kwandĩkithia arĩmi mũtambo-inĩ wa kĩrĩu, ũrĩa rĩu makĩria ma arĩmi milioni 7.9 meyandĩkithĩtie. To organize the sector and improve service delivery, we launched an integrated digital platform to register farmers. Kumana na mũtambo ũyũ, augĩte thirikari yake nĩhotete kũheana makĩria ma ngũnia milioni 21 cia bataraitha ya raithi kũrĩ arĩmi, ũndũ ũrĩa ũnyihĩtie thogora wayo nginyagia gĩcunjĩ kĩa 2/3. This has enabled us to implement the fertilizer subsidy program at scale. To date, over 21 million bags of affordable fertilizer have been distributed. Augĩte maciaro ma ikinya rĩrĩ nĩmonekete kumana na kwambatĩra kwa magetha ma mbembe kuma makonia milioni 44 mwaka-inĩ wa 2022 nginyagia makonia milioni 67 mwaka-inĩ wa 2024. National maize harvests have risen from 44 million bags in 2022 to 67 million bags in 2024. Augĩte ũndũ ũyũ nĩũgũithĩtie thogora wa mũtu wa kilo 2 kuma ciringi 25 mwaka-inĩ wa 2022 nginyagia ciringi 130 ũmũthĩ. The results are visible in markets and homes. The price of a 2 kilogram packet of flour has fallen from what it was 250 in 2022 to as low as 130 today. Oho no augĩte ũtonga wa bũrũri ũrĩa umanaga na ũrĩmi wa macani nĩ wambatĩrĩte kuma ciringi bilioni 138 mwaka-inĩ wa 2022 nginyagia ciringi bilioni 215 mwaka-inĩ wa 2024. Tea production has grown, with earnings rising from Kenya shillings 138 billion in 2022 to Kenya shillings 215 billion in 2024. Hoka nĩ ũrĩmi wa kahũa, augĩte nĩ ũthiĩte na mbere na kũgacĩra, kuona kilo ĩmwe nĩ ĩrahe mũrĩmi gatagatĩ wa ciringi 120 nginyagia 150 ũkĩringithania na mwaka wa 2022 kũrĩa mũrĩmi aikagia mũhuko ciringi 70 harĩ kilo. The coffee sector, once on the brink of collapse, is roaring back. Nearly 50,000 seedlings have been distributed. Earnings have risen from an average of Kenya shillings 70 per kilo to now between 120 and 150 shillings per kilo. Harĩ sekta-inĩ ya cukari, augĩte kũgacĩrithia ũrĩmi wa igwa nĩ gũteithĩrĩirie harĩ kũnyihia ũgũri wa cukari kuma nja wa bũrũri na gĩcunjĩ kĩa 70%. The sugar sector, long troubled, is now stabilizing. Area under cane is up by 200,000 acres. No agathĩrĩirie kũgacĩra kwa ũrĩmi wa iria ũkĩrehera bũrũri lita bilioni 5.3 harĩ mwaka. Milk production has surged to 5.3 billion liters, while exports have nearly doubled to 9.4 billion. Augĩte macini cia kũhehia iria nĩ citeithĩrĩirie harĩ ũrĩmi ũyũ. Dairy farmers support has enhanced with the installation of 230 new milk coolers. Ngiri Inooro TV, Getago Francis Garuya.